Gũthũka kwa mabuku, kwaga uniform na indo ingĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macũngĩrĩirie arutwo aingĩ kũremwo gũcokereria mathomo mao kumana na mbura ya munĩko ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie ikuũ hamwe na ũthũkangia wa indo. Itũũra-inĩ rĩa Wĩteithie Juja nĩ kũmwe gwa kũrĩa makũmi ma arutwo matarĩ maracoka thukuru thutha wa kũgũmĩrwo nĩ mathĩna matiganĩte. Joseph Waweru ũrĩa nĩ mũthuri wa nyũmba kumi itũũra-inĩ rĩrĩ akiuga mabuku na indo ingĩ cia arutwo nĩ ciakuirwo nĩ kĩguũ. Ingiuga thirikari ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ciana icio citũ i-affectĩtwo nĩ kwaga gũthiĩ thukuru, mokĩre o ũguo mokĩrĩte mategũcoka na thutha, na nĩgetha ciana citũ ithiĩ thukuru. Nyũmba ciao nĩ ciaingĩrire maĩ, mĩgũnda nĩ yakuirwo nĩ maĩ yothe, na rũciũ rwitũ ti rwega tondũ tũkũhiana hoi na tũtirĩ ahoi. Akĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio wa irio na indo itiganĩte kuma kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa yunivasĩtĩ ya Zetech, Waweru arauga arĩa ahutie makĩria maumĩte mĩciĩ ĩrĩ na ũkĩamũkĩrũku na nĩkĩo matarĩ marahota gwĩcokanĩrĩria rĩngĩ. Twĩna kĩo, ithuĩ no twĩna kĩo gĩa kũrĩma, ũguo reke tũrorwo na njĩra nene tondũ mathĩna maingĩrĩra floods marĩkagia na maũndũ moru, nginya mĩrimũ itũũra-inĩ nĩ ũkuona nginya sewage nĩ irahũra cika flood na nĩ disaster nene mũno. Arĩa mĩtũrĩre yao ĩtebebetio nĩ kĩguũ morĩtie thirikari kũmakua tha na kũmateithia kwĩrũgamĩrĩra rĩngĩ na njĩra ya kũmahe mbeca cia kwĩrũgamĩrĩra. Nĩ tũra-affectirwo mũno nĩ mbura ĩyo ĩratuĩkire ya kura tondũ nĩ ũrona gwĩ ciana citarĩ cirahota bado gũcoka thukuru juu mabuku nĩ marakuirwo, iratũ, uniform, so no mahoe ũteithio thirikari ĩngĩhota saidi ya Wĩteithie arĩa bado matarĩ maracoka thukuru, arĩa nyũmba ciao ciragũmĩirwo nĩ maĩ, maheo ũteithio ciana ciao cituĩke cia gũcoka thukuru. Akĩaria thutha wa kũheana ũteithio, mũrũgamĩrĩri mũnene wa wendi yunivasĩtĩ-inĩ ya Zetech John Mwai ũrĩtie Kenya kũnyitanĩra na arĩa hatĩrĩrĩku, akiuga andũ aingĩ kuma matũũra-inĩ ma Juja na Wĩteithie nĩo mahutĩtio makĩria. Maĩ nĩ maraimire na gũkũ rũgongo, maroka maharũrũkĩte na marakora andũ amwe na marakua nyũmba, mangĩ marakua irio iria irarĩ mĩgũnda, maĩ mangĩ nginya marakua kũrĩa andũ marutagĩra biacara, na nĩkĩo rĩu ithuĩ tũraigire nĩ tũkũnyitĩrĩra andũ aitũ tũmahe gĩa kũrĩa. Makĩria ma bamĩrĩ 150 arĩa mateithĩkĩte mamũkĩrĩte ũteithio wa irio, mĩrengeti na maburi ma kũhũrĩra biacara, ũteithio ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ Zetech hamwe na andũ angĩ a wendi mwega. We've been able to identify those who are extremely affected by the floods. The houses maybe in one way or another were destroyed. We have brought grains for them. We have brought some towels. These are the things we brought for them. Some cooking grains and bread, which is very essential. Kuma yunivasĩtĩ-inĩ ya Zetech itũũra-inĩ rĩa Mang'u, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.